Wonjoria a gĩkĩro kĩnini kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũtetia thirikari cia matũũra thutha wa kuongerera marĩhi ma kũgata marũa ma biacara. Karibu tabarĩra-inĩ ya wonjoria tũmũrĩke ciĩgiĩ marĩhi maya. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Biacara nyingĩ bũrũri-inĩ cirĩ kĩgera-inĩ gĩa gũthinĩkana wona marĩhi ma kũgata marũa ma biacara mathiĩ na mbere kuongerereka. Kaunti-inĩ nyingĩ marĩhi maya mongereirwo na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100, onjoria aingĩ makĩruta mũkana wa gũcokia mĩrango ya biacara ciao. Na aikorwo andu biacara ni kuhinga marahinga tha icio guo ri ni tondu wa license rirariho mbere ri makiongerera ringi itugwa menda biacara ciothe cihingwo. No hihi niki kiracũngĩrĩria magavana gũtacũkia mwerekera ũyũ? Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ ni mũtaramu wa maũndũ megiĩ magoti. Ũngĩrora the architecture ya devolution nĩ atĩ thirikari cia county rirayaga na shareable revenue, mbeca iria iheagwo nĩ thirikari nene, na nĩ ũkĩũĩ kũrĩ hĩndĩ iracererwo kana rĩmwe ikaga, kana igoka rĩrĩa maũndũ marenda gwĩkwo ikaga. Koguo harĩ na push nene mũno harĩ the governors kuongerera gũciarithia kĩrĩa metaga own source revenue. Nĩ kuga hihi makona ũcio nĩ mweke wa kuongerera kĩrĩa maciarithagia kuma kũrĩ counties nĩgetha gĩkorwo kĩimbaimbie kĩrĩa makona kũrĩ thirikari nene. No njuke hihi kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Ndagĩtarĩ nĩ wakiuga kĩrĩa kĩratũmire magavana makĩongerere cess kana license, marĩhi ma license. Hihi maumĩrĩra ma ũndũ ũyũ kũrĩ SMEs arĩa makoragwo thĩinĩ wa county citũ hihi megũkorwo marĩ marĩkũ? County iria nyingĩ tiga maybe inya, Naikuru, Nairobi, Gĩthumo na Mombatha, almost 80% kana 70% ya onjorithia nĩcio tũgĩtaga small, micro and medium enterprises. Na rĩrĩa na makoragwo makĩruta wĩra na capital nini mũno. Rĩrĩa levies kana licenses na cess na icio ciongerereka nĩ impactaga mũno harĩ biacara. Yũkaga rĩrĩa tũgĩtaga cost of doing business. Na rĩrĩa cost of doing business yathiĩ igũrũ, ũngĩkĩongerera the economic environment ĩrĩa tũrĩ, maũndũ maingĩ nĩ mahaicu, then rĩrĩa weka ũguo, one, biacara imwe nĩ ihotomaga kana ikaga gũkũra, wa kerĩ igakua, wa gatatũ mũndũ mwĩthĩ ũkwenda kwambĩrĩria kabiacara na uma na maybe 10,000 akona arĩha 10,000 levies, licenses na cess agatigwo atarĩ kĩndũ. Kũgakora a large number kana gĩkundi kĩnene kĩa entrepreneurs, startups irenda kwambĩrĩria no itingĩambĩrĩra nĩ ũndũ wa the cost. Mũndũ uma na kabiacara kanini gakwenda gũkũra gakahotoma, koguo arandĩkĩte mũndũ akabuta kana ona kuongerera. Na impact nĩ atĩ county ndĩkũraga, tondũ county ĩkũragio nĩ production, wonjorithia na kũhorania kwa mbeca ũrĩa tũtiga tũkiuga velocity of money. Gwĩciria ũrĩa county no mwaka ciĩke, no mwaka create conducive environment, especially cia nĩgetha biacara ikũre. Number 2, rĩmwe nĩ tuga nĩ wega kũgĩa na disruptive thinking. County igerie gwĩciria the available internal market iria menacio, iria mangĩhota kũhe ahũri a biacara acio mongererwo levies na cess na licenses, makaheo opportunity iria irĩ kuna nĩ nyingĩ mũno. Internal market cia within county. For example, nĩ tuge andũ arĩa magĩtumaga nguo, county no yuge nĩ tũrĩgũraga kina na kina na kina kuma onjorithia acio nĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩtio, then ĩgũkiuga nĩ wongerera igoti no ningĩ naguo na haha thutha no mahũra njeki. Good. Nĩ mwĩhoko wa ahũri biacara atĩ thirikari nĩ ĩgũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao nĩguo narĩ biacara ciao igĩe na riri mwerũ. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho o rĩu.